Kuma kiahuria ginya mahuria deri ginya kia deri na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthe tabarira-ini ya kirirembe ikereka ria warubanji tondu muthe ni tariki 14 mweri wa kenda njitagwo wa weru wa Nyambura. Turathi na mbere na ikereka ria guthurima mĩaka 3 ya President William Ruto muthenya wa muthe twina athathauri aria mohigireire maundu-ini ma utongoria wathani no teti. Twina Justina Wamae, karibu sana. Uyu ari kiama-ini kia muri githurano-ini kia mwaka wa 2022 tukuhutia horo wa kiama kiu. Twina ndagitari Adrian Kamotho, uyu ni wakiri wa President William Ruto na wakiri wa kiama kia UDA. Karibu sana ndagitari. Asante. Twina Kathy Rogo, muthathauri wa uteti no tongoria na maundu macio mothe megatagata-ini hau. Karibu sana. Ni ngatho. Na twina mheshimiwa Peter Baenda gitari nake ni mwandiki na ni ukoragwo arugamiria ruhonge rwa economy na wonjoria kiama-ini kia DCP. Karibu sana Peter Mbae. Kiambiriria ngwaci nyinge mĩaka 3 ya President William Ruto, twambiririe na economy tondu hau niho ukoretwo uri kiama-ini kia DCP. Muramatire wake wa economy ukoretwo hana atia? Nega muno makiri wa na ngeithia rothe maratwirorera ni no ngeithi imwe tu gukunengera iria tuma kanitha wa PCA Nyonjoro haria Lanet mutungati wetagwo Reverend James Njuguna aje njuke nginyie ngeithi ciake hamwe na Elder Simon Muhia ngo nyuma rucini icio ni ngeithi cia mukire na ndore kuria kuroge twacoka twathie twatinda rungai. Nie ngukwira atiriri ungienda kumenya kindu murio waguo ri uria uraria economy thutha wa mĩaka 3 ri kuringana uria andu mari na mbia ungi compare besha cia nduthi iria andu mundu aingiragia ri mĩaka 3 mithiru ri iyo ni the best measure ya economy ti maundu maingi ma kugweta maundu maritu na githugu kiritu. In short ungirora uthuthuria rothe wikitwo wiki ino yothe thiru kiria sign of it na andu cio the opinion poll marauga gacunje ka 70 between 70 na 75% matiganire ni uria economy kwetwo gitwaro mĩaka 3 iyo nio ucio niguo uthuthuria uria summary wikitwo na kwetwo githina mbere wiki ino yothe koguo gicunje kia 70 to 75% marauga ati matiganire ni ahinyiririe ti uguo meciragia na ni marerira. Kati muramatire wa president wa economy koretwo hana atia? Hakwa ingiamba njuge thirikari ino ikuo ya President William Ruto yathurirwo na kioneki kana na ciraniro iria eranire uria kagarura economy na muno makiria kwirira mundu uria wathi muno ati ni guguka besha kana besha ni guka thini wa muhuko wa mundu wa kawaida na ngwiciria riu kuma hau twagirwo ni kurora kuma hingo iyo kwirirwo besha kahinda-ini ka campaign na haha turi umuthi ri besha ni ciingirie mihuko ya andu kana itiingirire na njuge atiriri ni hakwa nyonaga ta ni kwari na over promising kana kwiranira ciraniro iria itari practical kana itangiahotekire kuhingika tondu ciraniro imwe ngwiciria ciakire iguru muno na riu ri hau naho ni tukwenda tugithie na mbere na miario twinayo haha hwaini wa umuthi ni twagirwo ni gukiyuria atiriri hingo ngiri kana githurano kigigoka ri kana ona in future maundu-ini maitu ta andu akiri mari tugathuthuragia undu uria twerirwo kana undu uria twaririria thini wa ciraniro tondu manifesto ya hingo ciothe ona tungithie okuma ya Mwai Kibaki na kumbereri manifesto ni kiraniro kiria wiragira muingi niguo naguo muingi wiki atia ukuhekura koguo rugwiciria uhoro uyu twaririe andu maume thi mathi iguru ri ni twamikuire ri kiundu ritoriko gia kuga tu na maybe andu makigia na very high expectations iria no gwikorwo itira hinga igana kwa igana. Ndagitari ukoretwo metha-ini ya kurora mathabu ma economy guku bururi-ini muramatire wa president wa economy ukoretwo hana atia? Mwere mwega umenyagwo na ngetho na riu ri itanaria muno yambe nginyie rukungu hetwo ni nyuma kuria gwitu Murang'a turare Kaganda na nyuma na maitu andu angi aitura riu aria maratwirorera majira ndoka ngikinyie ruku heane rabirabi kuri murata witu na mutongoria wa kiama gitu gwitwo Kimani wa Icung'wa ni undu wa kuruse the beloved father Mr. Isaac Goge ndimomiririe na family na ari othe matigitwo ngai amahe wega wake. Riu uhoro wa economy ni uhoro riu ureyaria riria president oire wathani generally ni gwetikanirio ati kwari na mathina mundu wothe including andu aria uiguaga mari critical
ya thirikari nĩ maugaga bũrũri warĩ na thĩna wa mbeca nĩ wafacaga a possible depression ya economy, ku default kũremwo nĩ kũrĩha marũni na generally kũremwo nginya nĩ gwĩ sustain guo mwene. Koguo ũndũ wa mbere president ambire gwĩka nĩ gũ stabilize the economy, akĩoya makinya marĩa magĩrĩire, akĩrora sector iria critical thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rũhonge rwa ũrĩmi akĩona nĩ rũhonge critical rwa gũteithĩrĩria ũhoro wa kũdeal na issue ĩrĩa yarĩ ho ya cost of living. Tondũ cost of living no nginya deal na production. Koguo nĩgetha production increase, agĩtarget ũhoro ũrĩa ũngĩteithia agriculture kana ũrĩmi gũkorwo ũgĩkũra. Mamwe ma marĩa ainĩciĩtire nĩ ũhoro wa kũheana fertilizer, cheap fertilizer. Fertilizer ikiuma from a cost of 7,500 to 2,500. Maũndũ mareyonania. Wauma hau, seeds, mbegũ cia kũhanda, quality seeds igĩũka. Akĩhe arĩmi mbegũ cia kũhanda iria high productivity. As a result, tondũ ndikĩrĩ na ihinda inene rĩa gũtarĩria rĩ, ũngĩrora rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio interventions icio rĩ, cost ya mũtu 2022 yarĩ 250 260. Ũmũthĩ ũyũ is around 150 to 160. Cost ĩrĩa ĩngĩ yarĩ igũrũ nĩ cost ya maguta. Na cost ya maguta yarĩ around 217 shillings, na yatwaragwo igũrũ partly nĩ ũndũ wa cost ya importation. Kĩndũ ta dora kĩarĩ igũrũ, dora yatũrĩndaga to the Kenya shillings alti shilingi 165 per dollar. Ũmũthĩ dora ĩ around 128 129. Koguo nĩ intervention ũkuona wega nĩ ironeka, akĩingĩrĩra ũhoro wa gũ-create opportunities kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ matiganĩte through the housing sector. Rĩu ũmũthĩ there are over 320,000 direct jobs cithondeketwo kũhĩtũkĩra interventions na mĩtaratara ĩrĩa yũkĩte na thirikari ya President Ruto. Justina, yes. Karibu sana. Thank you. Ukoretwo ukiona makinya mau ndagĩtarĩ atarĩria. Nĩmo mateithĩtie gũ-stabilize bũrũri, tondũ nĩma President William Ruto akĩingĩra rĩ tweragwo twerekeire default makĩria ya maroni maitũ. Ona gũtuĩka nĩ tũkwarĩrĩria harĩa magoti mathirĩ matũkinyĩtie. But mũramatĩre wake wa economy wĩ harĩa ndagĩtarĩ aratarĩria. Nyambe njuge atĩ ũrĩa ngwaria andũ mamenye ndirĩ wa two term na ndikoragwo ndĩ wa one term, mambe merewe ũguo. No njuge ndũrathiĩ ũrĩa ndagĩtarĩ aratwĩra, no ithuĩ on the ground we are not feeling it. Tũtiraigua rugarĩ wa mbeca cia rauga tondũ gũtirĩ na purchasing power. Ũngĩigua Mũkenya wothe ũrĩa araria rauga atĩrĩ gũtirĩ mbia. Ona mũtu ũyũ ũrĩa akiuga atĩ nĩ aheanire fertilizer mwena wa agriculture, no akĩriganĩrwo mwena wa manufacturing kũrĩa mũtu ũrekwo atĩa ũrathĩa. Thirikari ndĩrĩ kambuni. Koguo ndarorire cost of production in terms of fuel, mongagĩrĩra maguta ciringi 9, mweri ũrĩa ũngĩ maragũithia na ciringi 1. Hau nĩ fair atĩa? Tũrore nginya cost of energy, thitima ĩna goro. Aya millers rĩ no maraiga atĩ tũtingĩgũithia beyond 200 shillings 2 kgs tondũ cost of production. Ona transportation ya kũgĩra mbembe kũrĩa tũragĩra rĩ ĩrĩ igũrũ, ona labor cost. Koguo nguga atĩrĩ ndĩrathiĩ wega, no wenyewe nĩo maratwĩria atĩrĩ juzi CS wa finance aratwĩrire challenge ĩrĩa nene twĩnayo nĩ atĩ ordinary revenue ĩrĩa tũra collect internally nĩ ĩgwĩte kuma 18% 2023 rĩu nĩ 14%. Ĩgwĩte nĩkĩ? Andũ nĩ mabutĩtwo mawĩra, kambuni nĩ ihingĩte biacara ciao, onao nĩ maraigua rugarĩ ũcio tiga rĩu tũrageria kwĩrwo haha. Koguo ngauga matirathiĩ wega na matige kũhenia nginya arimũ mamĩrĩe nĩ makũmongerera mĩcara every 2 years. Maramongerera na kĩ na gũtirĩ mbia. Ta mũtaaramu rĩu wa economy, Dr. Mbae, indicators ici ciothe rĩ cironania economy rĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka wega, but nĩkĩ Mũkenya ataraigua? Tondũ nĩ matoguo ndagĩtarĩ Adrian atarĩria rĩ nĩ mandora nĩ harũrũkĩte, nĩ mathogora wa mũtu nĩ ũharũrũkĩte, nĩ mathogora wa maguta nĩ ũharũrũkĩte, no Mũkenya ararega kũigua mogarũrũku mau nĩkĩ? Kwasa ũndũ ũyũ tũrĩa wĩrĩtwo mĩaka 3 atĩ ndora nĩ yahaicĩte nĩ gĩikũrũka. Maũndũ macio mothe micro na macro nĩ maũndũ mathondekagwo. He no ũndũ ũngĩthiĩ weke kĩũndũ ũcoke wĩikũrũke nĩguo ũge nĩwe wekire. Macio nĩ maũndũ bei ya ndora na maũndũ macio mothe gũtuĩkaga yahaicire inflation, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ maũndũ nginya ona mataraha kũhusu bũrũri wa Kenya. Na ndũkanehũre
Wairå ngä korwo kaheka ndå ä kä te kega reke andå makeonere å horo wa kå ihå ragä ra ndebe gå titeithagia tha ici reke ngwä re Wairå å rä kå hana ground andå nä ahå tu nä arakaru matirä na mbia andå nä surviving brought it radio andå matiragå ra mä gå nda matiraka the only place å raigwo gå gä akwo nä nyamå icio ciretwo cia affordable cia kä hinya andå metirio mbia kä hinya nä cio raigwo cirakwo kä hinya for some personal issues na kwä na maå ndå maingä må no private mathi na mbere hau ndenda gå kwä ra atä rä å må thä mbeca cihana atä rä å må thä raia ndä na mbia andå arä a mathondeka mbia andå anini må no arä a me harä a mbere 1% only mbeca iria cirathondekwo thå no marathondeka mbia nä mo ä rä a marathondeka rä matiracokia bå rå ri wa Kenya nyingä cirathiä na nja tondå nä maretigä macokia gå kå nä mekå rio marutire kå arä a marathondeka mbia genuinely tå makä rä kuo aingä må no genuinely må ndå agokä ra agathondeka mbeca Wairå matirenda kå igithia gå kå nä gwä tigä ra the issue of economy nä kä rona gå tina mbia cirathiä na mbere no ä kä ngwä re nä ihenya må no indicate nä riri maundu maria meranĩirwo rĩ nĩguo tũrore maundu maria magĩrĩirwo gũ spy economy marĩ maundu matano nĩguo marĩ ngirigaca maundu ma small and medium size economy marĩ maundu ma health marĩ maundu ma digital hubs marĩ maundu matano na maundu macio ma health na housing ũngĩrora tu in a nutshell ndaiko ĩmwe tu rĩ wa mbere ngirigaca tũtie kwaria mũno hurira mũkuru mũmũria atiriri iria rĩ rĩa rĩgũrwo na 50 rĩa gũrwo na cigana kũngĩ 35 failed tuthi kahora bei ya macani failed bei ya ki uri kaundu practical ũngĩthio ũhure thimo wa keri housing is a scam kegwĩrwo mũthĩ housing levy ni andu uretia bia kia hinya against the law ugatindika kaundu kia hinya andu marega mathi gotini ugathi supreme court wathi kuria kungi auditor general augire tutioi migunda ni ya muingi gutiri hindi mugunda wa muingi wa Weru ũngĩthie moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe nĩ tume hau na ihenya tũrathiĩ na ihenya thikĩrĩria ũrĩa ũngĩ wa gatatũ thikĩrĩria 3 years down the line gwĩtuĩka digital nĩ igakorwo every word every key itirĩ ho indicate icio rĩ macio nĩmo maũndũ marĩa marĩ makorwo meho mahote gũ-spur the economy tha ici ũguo tũrarĩria haha tha ici nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩo maramenya ũrĩa mekĩtwo ngĩrĩkĩ no na ngũrĩte Wairũ ndona wĩra nĩ mũingĩ kathini ndona nginya no hoire guoko igũrũ mbae hakuhĩ njoe guoko igũrũ rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere andũ arĩa marutaga wĩra wa kawaida ta ithuĩ twĩ haha rĩ ũyũ nĩ wakiri Justina Hamurata wakwa nĩ mũhũri biacara na maũndũ marĩa tũgĩkaga ma kawaida acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwĩra kwĩna mbeca kana gũtirĩ ona niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa no hote kuongerera kaũndũ uma wa maũndũ maya nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya William Ruto kũrĩ maũndũ succeedete na nĩ kũrĩ maũndũ ĩgwĩte tũtingĩnyita maũndũ marĩa mothe thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka tuge mothe rĩ nĩ moru ta rĩu rĩ niĩ gwitũ ndĩ wa cooperative ĩtagwo Gakũyũ kũrĩa gwitũ Mathira na ndirĩ ndona mbeca cia kahũa ikinyĩte harĩa ikinyĩte ihinda rĩrĩ nĩ wega kwaria wa harĩa ũrĩ tũkarora ũndũ na tũkaũgariũra tũkarora mĩena yothe koguo kũrĩ kũndũ ta rĩu mwena-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa no njuge niĩ hakwa ta mũrĩmi rĩ nĩ nyonete wongerereku wa mbeca rĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ kũrĩhwo ta mũrĩmi wa kahũa ũngĩrora maũndũ mangĩ maingĩ ta marĩa ndaigua mario haha nĩ mũrata wakwa wa DCP rĩ na akĩaria rĩ gũririkania ndagĩtarĩ rĩ mũthuri ũyũ nĩwe ũrarĩ mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo government delivery unit koguo ararĩ thirikari-inĩ ĩyo na no gũkorwo no kĩo arakĩmenya no akĩmenyaga ndĩmũririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mararĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ tondũ ndĩna video ciao mena party leader wake ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ ona no maugaga tu andũ mathiĩ makarengwo magoti finance bill hetokio niguo mabarabara makwo ona no maugaga atiriri affordable housing ri ni njega riu haria hacokire hakihitana magikinya handu makianjia kumenya ni njoru hau matiri matwira wega no wega gukirora maundu ria matarie ngiongerera njugi atiriri kunenehia rugano ruru rwa haria kana andu thirikari ino ya William Ruto ni ra achieve kana ni ikite maundu mega kana ni fairite ri tutegirwo ni gukorwo twi biased na ndagugo tondu wa riri ithui haha tandu maraerewa utungata wa bururi no teti na maundu matiganite ri akorwo kuri mundu koretwo na ihinda iritu riria wathanire ni President William Ruto na mamwe ri ni uria tugaga ni muigwa wa gwika atia wa gwithesha tondu no we wereheire maundu maya ni undu wa ciraniro imwe itahingire but tugituika andu objective na turore maundu na njira iria yagiriire ri tugi atiriri kiria agite gwika ri na nikio agirwo ni gukorwo akirora gwika kuma ha guthie na mbere ri tondu andu aitu aingi ni ahuri biacara ri ni guthondeka environment ya mundu wothe otoria mai Justina akugaga atiriri mundu wothe akaigua kwina conducive environment ya gukorwo ugithondeka ciringi iria gukuhotithia gwika maundu ki maya mangi good Dagitari Adrian wathikiriria na warora mabuku maria tukoretwo namo
indicators cironania nĩ ma economy nĩ ta ĩreka wega, but mũkenya ndaraigua thirikari ĩrageria atĩa, tondũ na hau kabere rĩ makĩria hĩndĩ ya finance bill rĩ thirikari nĩ yetĩkĩrire nĩ kwarĩ na thĩna wa ũkinyanĩria communication na mũingĩ, no akorwo thirikari hau nĩho ũtingiaru wayo ĩrĩ nĩ ĩraruta wĩra no ndĩrahota kwaria na mũingĩ. Thirikari nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ĩraria na mũingĩ, no gwakorwo kwĩna ma-propagandist aingĩ. To rĩu opposition ĩrĩa ĩkuo rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yaria ũhoro wa na nyambe correct information ya yerwo atĩ Dr. Baye arĩ director wa government delivery unit, ndarĩ hĩndĩ arĩa korwo direct mũnene wayo arĩ kĩ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ arutaga wĩra kwa Ministry of Public Service. Director etagwo Kionze na rĩu nĩ kũrokirio ũngĩ wĩtagwo Orlando. Koguo angĩkorwo nĩ kũrerwo Dr. Baye nĩ arĩ director, is an imposter. No rĩrĩ wakiri, it is in public domain. Ona rĩrĩa design rĩrĩ nĩguo erire andũ erire nĩ andũ ndũngĩricaini wĩra ũtararĩ nĩ ta rĩu nani njugio mũthĩ ndaricaini kũmemerekia gũkũ kwa Inoro TV ndakĩricaini kĩna ndirakĩrĩ mũmemerekia nyume hau rĩu rĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na ĩga communicate, no rĩu rĩ ta rĩu no aigua nĩ tũkũgwetete ũhoro wa indo iria icukĩte, no tuge indo nĩ icukĩte rĩ bado no ũraigua rũgano rũngĩ na andũ ũrongera kũmenya ũrĩa ũraima rĩ mũndũ athiaga bureau thaa ici Forex bureau ũkamera ndĩroka kũgũra ndora ũkenderio kwenderio 129 ndũkwenderio 165 hau ũkamenya nĩguo ũgathiĩ supermarket ũkoria mũtu rĩ mũrendia atĩa ũkerwo tũrendia 150 160 ũkauma hau ũkamenya mũtu wa 250. Rĩu thirikari nĩ ĩraruta wĩra na ĩga communicate the right information na andũ arĩa aingĩ mena right information, no hena ga segment kanini karĩa gatongoragio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Dr. Baye gĩkĩ kĩrokire tondũ wĩra wao no propaganda kũrehe ũhoro ũrĩa ũtarĩ wama. Ngakwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta maũndũ marĩa mabangirwo megwĩkwo nĩ Kenya Kwanza mothe gũtirĩ rũtarĩ mũtaratara-inĩ kuma ũhoro wa gĩthomo CBC yarĩ haraganu thirikari ĩno ĩkĩingĩra president akĩform working party ya kũrora atĩrĩ CBC ĩno rĩ transition ĩno ĩgwĩkwo atĩa, amwe mauga nĩ nini amwe nĩ kĩ atĩa amwe ndĩthiĩ na mbere ĩkĩformalize ĩkĩstabilize rĩu ciana citũ nĩ irathoma. Wauma hau rĩ maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo rĩ kwarĩ na thĩna wa health tondũ NHIF rĩ yarĩ na andũ only about 5 million yahotaga kũ facilitate marĩhi mao thibitarĩ. Rĩu yumĩte hau 5 million rĩu kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ ũkĩte wa SHA we have over 25.8 registered people. Koguo hakongereka andũ 21.6 million marathiĩ thibitarĩ makarĩhĩrwo at a small contribution ĩrĩa mareka. Njuge atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ maũndũ nĩ maingĩ na ũnjĩtĩkĩrie tondũ rĩu rĩ thiũrũkĩrio nĩ andũ arĩa othe rĩu tũraria ũhoro wa Ruto 83 rĩu tũkĩaria ũhoro wa Ruto 83 rĩ na rĩu andũ arĩa maragia nĩ 3 against Ruto. Kĩrĩa mekĩte nĩ rĩrĩ nĩ moimĩte kũndũ gũtiganĩte no ti atĩ othe nĩ amũng'ethanĩro na nĩ mũng'ethanĩro tondũ rĩrĩ rĩu ũrĩa rĩ mwacimu wa Justina rĩ you know he's a deputy president in waiting deputy president in waiting reke tũikie kaburĩki tũgĩcoka rĩ Justina igĩrĩre woni wake nĩgetha tũthiĩ na mbere araria itanĩrie akaje kuoe mwene akaje kwĩhũra mwene ugathĩ nĩ mũthiũrũkĩrie. Good, nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũtambũre o andũ erĩ tu arĩa maratũthikĩrĩria. Nĩ mwageithio nĩ Mheshimiwa Mutumishi kuma Komarok na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maroiga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Baye na ndagĩtarĩ Kamũtho mũrĩa nyina ũmwe. Haya he ũngĩ ũretwo Joe aroiga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma Mũkenya ndakone mogarũrũku mũhuko-inĩ wake nĩ marĩhi ma marũni, magoti ma affordable housing na andũ nĩ matigĩte kũhũthĩra mbeca nĩ tondũ wa guoya wa kĩrĩa gĩkumĩra na haha mbere. No Justina we nĩwe uma kĩharo tũgĩthiĩ break. Nyambe nje ndagĩtarĩ Indiana horere aririkane mari mwena ũmwe acieri ko nĩ omwekire moranirie no Indian ngwĩre atĩ maũndũ mamwe ti makwĩrwo nĩ makwĩonera.
Rais mwenyewe atwiraga in 100 days twambe twitikanie no wa promisaga 100 days atumia ni tukaheo diaper aria twathie kuheo ciana ni kuheo free pads around the atumia makaheo pad kogo undu tutarona ri magetikira matiikite no njuge atiriri ungirora uhoro uyu wa dollar matinda magitwira why is the dollar ethiete thi tondu ungirora maturate twina forex reserve ri tugera what we export already they did by 10% makofi nona riu tea coffee itineka wega kogo mbeca ici ni iriku ni iria marakomba magaciga hau atina central bank atatwirago reserve itu twina mbeca no gutire ndo turonjorithia kogo no mamenya tiriri tutiri aritu na Kenya ti aritu ni maramenya ona economy ati forex reserve gutire kindu mura purchase tugikinya hau ri mugicoka muki argue ati aumako eni how importation no ndenda kuga atiriri marore maundu ta mau no na mukenya cio roga ati akugite ati ya muthuri ucio kugite andu ni maretigira ku invest etagwo jo ri ndahetetie tondu ku invest ri challenge mwe number 1 macerithiria account mbeca when we invest ri kuri account kajo na ego kegatinde gigutengeria moka makwira atumia ginya blow dry ate ndurihite license no matiraria mutumia uyu wa saruni uraga kuriha license diki atumia ni mejire njwiri nona kogo challenge egathie ati andu maretigira ku invest tondu no ria account ira ma attack ni kwa kuheo mbeca from the national level ni horo curare hethina kugera Adrian ni mamenye tutirarwa na thirikari ithu turarwa na promises ya tweritwo cia 100 days ginya gas yake ya magana matatu tutiri tuona good Adrian no mo ma account ri horera bae reke raundi ino we twambiririo ni Adrian ni ngukwira niki Adrian aborikie yambendikio horo wa kiria wa ekaribato uma na kwa county my DP kiria in future maundu ma national government na county government no ginya ma distinguish for the first time mwaka uyu national government ni radisbursire mbeca ciothe by the close of the financial year to the counties koguo kuigwa county kiuga ati hena pending ati mbeca metereire ciume national government ni uhoro wa maheni mbeca ciothe mena cio mevange marutire andu wira riu maundu ma national government ri na mure maragithie na mbere gwenda kuria tiri Adrian warora mwena wa ndagitari bae na maundu maria marathie na mbere makigagirira haha no ringithanie na maundu maria mwikite kwina mwihoko kwa gutire mwihoko tondu riri DCP ri mutogori wa DCP ri ari America ri augire oka gucoka acoka bururi-ini nigetha abange horo wa by election ya kuria mbere riu wathikiriria ri mbere matiri na candidate wauma hau ri urore maundu maria mangi marari ku Friday ri ni kwari na giikaro ya kibururi kia atongoria kuma kuria mwena wa Murang'a kiari na andu merite president kuwa kuria Murang'a ni marenda kugia na giikaro nake president agitikira magiceranira kuria State House riu ri maigwa kwina giikaro mutongoria aigwa andu a Murang'a ni metwo ri nake agita andu a Murang'a president andu aria mathire gwake mari 8,000 aria mathire kwa Rigathi ri mari 13 so ni atongoria 13 mari MCAs acio ni atongoria kwa MCAs 21 wa Munyoro ari na MCA 13 so ari na andu 13 president ari na 8,000 so it is 8,000 versus 13 surely is there hope ndagitari bae ni gutuke wikathi hau niho ngwendaga hena mwihoko inyuiri mwina murahe mukenya mwihoko atia wa kwagirithia maundu nigetha mwambiririe ginya kwihokerwo ginya ya time ya guthikiririo as early as riu we ukuritie wakirikana kwina mwihoko mwena wao aja kuria horo witu na ndi haha riu ndari gwatiri kai turi kumuritie ati wakeri atiriri tureto propagandist please wawiru witu maundu maria turaria horo wamo ni maria mukenya arona kurago gwa ciana na guthiko 160 guthiko ri na mathiko macio mothe guti mundu athikari wokaga ni twathikaga makoraga tugathika tikiriria mundu meje corruption ri wiciro ne kari we baba wa weru ri wayo kureka ciana ciria iria na ndungithi gutharana na iria ria mwana na mugate taranta ni rako tukero ni rako no akerwo thio wake mukawoge wa mundu kiumbe wici uyu nguria tiri wa weru we baba hari ona muno agithara tunyamui no akinya hari iguru ri ndukireke ciana cikigega ne indo reason here ithomo thaici mwana wakwa juria mekiri junior senior ciothe uthia ngamura kigoria mwarimu you are not sure education system something simple as that gogatiriri mundu witu mathiri maria twariria thaici ri
macio nimo mondo matura andu maigwa news ta icio ciothe ne ndakwira uhoro aca twaina na mundu wa boda arakua ararihirwo out of bill 800,000 ararihirwo ngirima Meri kuria ni ngike wa wiru mundu wakua ri wamurihira ngirima Meri ariuke agasiki ngirima matandatu aruteko kwa haria Naivasha turahotha twake muthika ngai wa tha nyingi nyamu ne hasara ri imeretie billion cia bia mundu rawugaga andu mathi mamerie bia matigacokie ri niwe minister mundu maria matano na tutikore tondirona hena ya kwanja guturiria ha point ya twari ya debate mundu matano maria mari makoro nimo mararorwo muthiri mothe mefin ngori ndikira kugo undu umwe wawiro witu ni kuma ndo mathirika ngai no atha nyingi thirika ndiendaga mundu ume yendeka igukirie ritwa igubute ikunyite iguike cira niguo thire ngai akindeithia tunanie ri ndimoi ngai na number 2 University of Nairobi ndathire guthoma siasa na utongoria na uteti heno ndekire ngai akindeithia ngiuma niki tondu ndari passionate ira ndekaga no hinda ndonire matharau na kuna ni maheni maria turera andu aya atiriri ukiria wa wiru twathire every department ya thirikari tukimera maundu ma muthe tigana ina moi oyai maundu matatu maria meguteithia raia tukigirira mbere ya metha ya tongoria wothe makianjia drama no gwikaga uguo thiku nyingi ndoka guku ta muthe mamenya tuka kwa rihoro wa delivery ri ni thimu ni cikahurwo no ri wakirire ndana heo brief njega urio mwirire orie bwae ki urio horo agandari ri ndana muhe brief wakirire ucokererie wega umenye title ndai na finally na uria gwagithire na mbere waweru no twike mahitia manene muno na twike muthikiriria witu na mwirori wa Inoro TV disgrace nene muno tungioka haha kwaria uhoro wa andu aya mungethaniro na thirikari tondu ni hari ni gutire difference ya mungethaniro na thirikari andu aya ni amwe in fact ni njugaga atiriri mundu uyu andu aya mari DCP a ndagitari ri na aya mari thirikari matongoretwo ni William Ruto ri mahana ciana cia mahatha ni ona gutire handu nyonaga difference mwaririe wao mwikire wao wa maundu murumanire tondu guo ona ni tukiona niguo maheo gitiri aya no matwiraga atiriri matiriaga bara ona ni kwe hinde ndathikagiriria andu aya mari thini wa DCP makiaria nginya makiuga ona BBI iria yeragira gicigo kia Mount Kenya kiria tungita waragania thini wa kugaya resources cia bururi ri no mahurire tutigwetikira ringi bururi wa Kenya kana andu agicigo gia gatagati gucokio maundu-ini maya ithuĩ tungienda twoka debate teno na twathie kuria kungi kuria twaragia na muingi na kuria kungi twaragia na andu aitu riu twanjie kwiraga andu aitu maundu mama ni tondu wa riri andu aya matiri matwira kiria moranirie na riu kumuthikagirio makauga ngano wa impeachirwo ucio wa impeachirwo maundu make na ni maundu personal macio ni maundu personal ti maruriri twoka maundu-ini maruriri kiria twagirwo ni gukorwo tukiaririria ri ni mario kwanjitie namo wa weru ugaturia atiriri mukenya ari na mbia muhuko ndari kana ni ari maundu personal ri tutikwenda tondu uguo niguo andu aya matwikaga na waria mari thiini wa thirikari ri inegeneria ingi hari ona rimwe tukaga kuigwa kayo kao kari kanene kana kari kanini meke kaundu kanini kana mage gugeka undu mwe tu ingitikanira na ndagitari haha ri ni hau ari ohoro wa kuhotomia ihoto cia umundu ni tondu okoro he handu thirikari ino tungimenyita na tumicirithie ni uhoro wigie ihoto cia umundu uhoro wa ciana iria ciaumirire kana andu aitu anini ara maumirire guthie ku protest na mari andu matari na undu tondu matiakire nginya micinga kana kahiu ni andu maumirite marie tumathikiririe tuigue ni atia marauga na ni mari na right ya guthikiririo na kwaga kumathikiriria makienda pamwe ni moririe ari angi ni moragirwo ari angi ni tuwe maundu maria mothe mathiete makihanika ri hau ndagitari no tuiguane nawe no ndeto ici ingi muturehagira minyonyo nginya ugakinya hindi ati muthuri umwe akanyita microphone ni undu wa marakara maria ari na mwakiariria andu nginya kanjia guitwo ona ndagihota kwaria ni undu araria na marakara twehererie ibail twirei atiriri aya ni maremetwo alternative iria mari nacio ri ni iriku nireke ngiarie horo wa economy juzi ri rais aratwirite atiriri ate nigetha tetere hau rais araugire atiriri affordable housing maraizite $4 billion ati nicio maraizite nona niguo aratwirire no ngirora kiria macollectite ni 1.1 billion tondu riri rais ri maria arathia kiraga andu ri tugika verification ri tima ugathia ukaiga atiriri agatwira ati nituguithitie importation of food by around 200 billion ukirona turore kindu ta rice mucerere 2022 makingira ri twa importete around kindu wa 34 billion no riu tura import 67.9 billion worth of rice kumaanisha tura import 97% more than iria twetetie ngauga atiriri uni arakorwo inconsistent tukiuma wakiuga atiriri ati in every ward
youth iriheagwo ngiri igana 100,000 youth mariheagwo ngiri 50 in every ward. Ogo nĩ kuga atĩrĩrĩ, youth icio rĩ twĩna 1,550 wards maheo ngiri 50 rĩ na umenye na nĩ 100,000 kumaanisha atĩ youth acio nĩ arĩkũ? Twĩna 145 million acio nĩo youth peke yake. Population ya Kenya ni ki? Population ya Kenya ni 54 million. Na tuthii thafu akiuga atiriri ati acio 154 million youth bakaheo 50,000. That is 7.25 trillion. Economy itekoragwo 4 trillion. Tukuga atiriri mari aratwira ri basi tutakumuigirira na figures ri. Ndaratwira ma ni aratuhenia. Justina, tondu kathia twira andu aya othe batumitwo na thuti imwe. Wakirora he handu Mukenya angeruta mwihoko wa maundu kwagira. Mukenya akuruta mwihoko ha eherera siasa cia one term na two term. Mukenya arore aria marariria economic democracy. Tondu we wathikiriria aya ni maruga atiri ni twikite uguo gonduga thirikari irahenania. No ya maoka undu matiratwira alternative andu a one term. Maratwira uyu ni gakunia. Just because mundu uyu ndari mwenda wa uri ni gakunia. Na ungithikire gutiri alternative. Magacoka makahurithania rurire rwitũ aria turaria rũthiomi rũrũ. Umenye Mount Kenya ina 7 counties aria makĩaragia rũthiomi rũrũ. No 40 counties aria mataragia teithio turuta biashara. Customers itu ciothe tigikuyu. Ona aria meicagiri mamenye matiendagira o mugikuyu. Magatuhurithania na kabila ici ingi twiragwo turi ya kabila. Ukona aya ari ni bitterness ya personal na nikio matari na agenda. Ndogutinda magitura ati one term mekire two term mekire agacia thire cikurukire. Kenya arute mwihoko mundu uraririria agukuongerera atia we muciari ni urihire mwana akufithi ginya university. Makuona wira atia. Orore ciana irathita aciari mamagaire. Maraiga ugo niki mwana rangioka igatiriri. Baba wiri kari yakwa ni waurite ginya nyumba. Niĩ rĩ ngaumirira ku mundu agatwara ithi igoti-ini agairwo uria ngekera ithi ati ni akue. So mwihoko ukumana na ti tribe ti one term ti two term ni mundu ri urakurora we maria marakuhusu ni economy rute wira na nyongerere kaundu kanini muno wa weru hau mweshimwa juice na ni turari ihinda ria ndagitari wakire guka ikarire maguru ri hari undu mwe tugienda kuongerera mahitia maria tuhitagia kaingi bururi uyu ri ni kwaga guikara thi twaririe siasa cia issues tukorania ni ngoka gwika na aria mokaga kwaria cia issues ri rimwe ni twagaga kumathikire na ndiuga tutimathike ndauga rimwe tutimathikagiriria ni undu waki inegene ni ringi muno ta riu ri gutiri undu aya mareka no kunegena ni negene tu ona kure gwothe mathie ni kunegena na kurumana na nginya na 2022 ni tondu nani ndiakire nginya mwena wao o eri na ndiari mwena wa Justina na ni ngiuga ndakire mwena wakwa eta mundu kiumbe higwe onario ri inegene ria ringi na nikio tutathikaniririe na nikio ringi twekorire maundu-ini mamwe magithio ria matagiriire ona riu twathaka ri no inegene ringi ririho na nirio riria njiriirie na tugwikora o thina-ini uki ndagitari Adrian nigetha tuke kuri we bae ndagitari no wina right of reply nigetha na maundu maingi maritio ngwiciria ngukiripura yo mamwe tondu ona ti kuriply tondu na he miario yario ya guthondeka cira waku tarau Justina ni arajaka muno muno tondu riu ri ndwe na kamwa Kenya haha kwandikirwo ni bona wa Jakoya ndio ndobire ko wagire bakwe ikuri no haka ni watana ndehera kaumanaga na muthuri ucio Zirikari ya Kenya Kwanza based on a plan. Its manifesto. Maundu mothe ni provided for the our plan. Oko ni maundu ma education. Ni tugite ni tukandika arimu. So far ni twandikite arimu 76. Kwina angi marathi na mbe na kwandikwo. By the end of the year tuguko tukinyitie arimu 100. Tuma hau ni tugwaritio horo wa maundu ma digital technology. Horo wa kuhuthira ICT to improve delivery of services. Thirikari ya Kenya Kwanza ikiingira ri e-citizen sorry yari na services 353 only. Riu tha ici kwina makeria 21,000 services. Ati wenda gwika undu ndurabatara guthii kwara line office, ndurabatara guthii ndo te mahinda muthenyaga no tuku urathio hari poto ukaihuria kirio ukwenda oko ni maundu ma passport ile ciateka mieri 6 mwaka kuheano riu ciumaga in a maximum of 2 weeks. Koguo thirikari ino ikuo ri ni iraruta wira na information iyo ni gukorwo igikinyira mu Kenya na
tutikerwo atiriri to ningo igwite ndagitari mbaya kiuga atiriri ati ni thimu twahurirwo ngatwerwo atia oko ni ari director wa government delivery unit ri ndakirute marua mukani wa magutwananagia kenando wega muno eko guo ira tondu wakiri niwe agikaraga kuu wakiri ni ndirona hega thina no guthomera wakiri ni undu umwe mwega no ndathomire ni maundu megi wathani maundu cio ni maramuriga maundu ma system ri thia ya wathani na thirikari ni aigua akigio no ungithi failo ini ri thi wethe marua atiriri ni akija maundu mage go mwana tuigire ma certificate ya ne to goiko agweta na ngwicio muthiri na aikaria gatagati kia horere mukamuhoreria hanini tariu nona tuturauga atiriri he maundu maingi muno mareko initiatives ukaigwa kiundu ni keigirirwo shani yoka kiundu kia housing no gatagati-ini ri he kaundu he mundu uranyonya kamurinja private interest shikaigirwo kiundu-ini kia muingi agweta citizen bia 11 billion itironeka riuri kaundu guthi ukaigwa ni kiundu kiega ni gitaranta hera no he mundu uragutho mukawa forest kiundu ni shaha no ukaigwa he mundu wanyonya 2.5% indauga na uduta general kiundu gigoka ukaigwa kiundu ni kinene ukirwo no he kaundu karanyonyo ngugati tafadhali Justina ketwari kahora tukirikia session ino please andu magona mwihoko ni matie kwaje kugati ohoro wa kwaga agenda na ki ni guthi to the point ni uria kiuria kiega what is the way forward wa mbere dikiriria executive order number 1 twatonya thirikari ni go scrap housing levy executive order number 2 uthikiriria wega ni gucokia NHF wa he ngwire twari uru ni raria matumbe umiurage urehe andu angi mikora yothe thiesha ndirakwirwo guo ni kwe leader mama NHF gutiri mundu ru watwira atiriri NHF yendaga 700 million kwa upgrade nyamuyo iko isawa thaici ri marauga ni 23 billion meandikithite na sha niga na contributaga o aria mataxa go kia hinya informal sector aria mari ma support sha nikirona urero uri he mwaka mugima to nyamu ne afirire project ile ciothe iria major ciothe iria cia nyekonza ni ciafirire no ndo waki wairo ni ihenya muno niguo njeke connection njega tondu wairo maundu mani twamonete ati miaka iri yathira mukenya tari arona hope ya economy na guthonga ndege tari iguru ati no guthio kirathi ukaha mukenya ni akarakara yokire na ki na finance bill guthio ra gwathire na by the way for clarity mheshimiwa Rigathi Gachagua ni afigire finance bill tuthoni na mbere ni supportire finance bill aregethongori number 2 aregethongori ndenda kugatiri ati ndagwatirwo ucio niguo hore wira ma ndagitari warero ndagitari ni wathire ni nyuma guda kurija kugatiri please ndenda kumuthaira ndamwira undu mwe ithi tutina marakara ma inthi twahakena muno tondu ngothi ya mutongoria twateithirie na 47% ngothi ironeka mbere tene ni tene miaka iri tanathira nigu twifange na kiama kia DCP nigu tukona mwihoko wa andu aitu kuria tukamaroria 7 million votes plus ile turavanga nigu tukona atongoriega tutikane kuria twekimuri koguo eno horerai he kaundu kathi oiga haha ka ati inegene ni ringi rigatuma wira wonekane to tararutika kana andu aria mangikorwo na kihonia kia mathina maria me guku bururi-ini makaga kuiguo mutongoro ucio ni Raila Odinga na miario yake areciria ati thina uria wi bururi-ini ni guoyo. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi kija tena siasa, watu wanakuja tena wanajitokeza wanafanya kampeni. ni twacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kiririmbi ni mwageithio ni Kinuthia wa Mwangi uria uri muikariri gite wa Transition Authority ni arakenio ni uria turacira. Adrian Jaba wa kuma makutano roiga atiriri thina munene na President William Ruto ni gwikumia agirire kureka acirithio na atuirwo miti ni a Kenya handu ha gwikara agitwiraga uri ekite ni njui ni ugucokia oka na ndaregete reke twambiririe na Justina
tukiona na gitio kinene. Justina, itanaria cia Raila ni twirwo ati ni marandikire arimu 76,000 na no sawa na ira maraina arimu State House no ona arimu a JSS marori atiriri contract cio irathira December. What was their fate? Na miariri ira rari State House ndenathie kuguniria arimu aria matarariho kuo nitukuga atiri mari areka is more of politics than impact. Raila nakiri aratwira oguo no ni amenye niwe wari father wa kurihe gugakoragwo na perpetual politics. No challenge ria nene wa wero ni atiriri economy itu the only sector ina mbeca oro riu ni siasa. Ungirora mwarimu uri atiga wari makaingira siasa ndagitari oguo nginya biacara turatiga andu makaingira siasa gugakorwo kwina over demand siasa indi magiro gwika atiriri kurora factors of production nigetha sectors ingi cihote kuhinguka andu matige gutengerera kada goka corona over demand ya siasa tondu thirikari roreke gwire tukamirora 2027 kindu makauma nakio no kuura Raila gutiri undu ungi. Good. Adrian, riu ri horo wa kwirwo ni arekumia ri ni ndaigua haha ndagitari Mbai agikumia ni njiguire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga niwe mwega gukorwo ri president agekumia kai Ruto ekumia ri kai gwakwa mundu onake ni heo chance tondu ni Mukenya ni na kihoto gia kuheana woni wake freedom of expression iho watho-ini besides go kwa president ni etikiritio express na maundu maria maingi akorwo ki express ri ni kuga uria bururi ukwagira how we make the country better. Opinion yake initially no ya gukorwo i understood no with the time totaru harara project iria ciothe irathie riu igitekaga shape tondu tene andu maraugaga hi ni twerirwo barabara cia riu wathie bururi riu hana gutiri handu ungithie makiria kilomita 10 utonete ndagita ya bara iraka gutiri handu ungithie anywhere in the country and that is for all to see nginya gugu town ni ukuona uguo na scorecard ile turari uhoro wayo ri to turaria uhoro wa Ruto at 3 years ni exceeded the expectation. Here donate nation make it a poll NTV make it a poll about his performance over 50% ya andu na ni andu makiri magana marauga he arasco exceeding expectations area the highest grade mwenda wa CBC koguo ri maundu maria areka ri ni backed statistically ati ni maraguna bururi na ni marateithia andu. Of course hena kihoto kia mundu guteka different view but that does not change the reality. Tuge atiriri na nigetha tondu ndirona anga ni guthethukiire muno nginya ndirahota kukiuga kaundu tondu ndirona riu no ni gukwira ndakwira atiri gaka ka muico ni gatwanyukagia no tiriha niguo kathia ingire ni ndiaragia muno ta ndomwe ndirona ha ni njikaraga thimete miario bururi nigetha ukure ri no nginya hakorwo hena a deliberate effort no nginya maundu mekwo no nginya kumekwo decision imwe ri ndito imwe cikuonekana irahinyiriria segment imwe tondu bururi oko ni tohoro wa mbeca cia bururi ciumaga ku bururi uko na option tu igire cia kurithi mbeca magoti kana gukomba wakomba no ukariha na ki ukariha na magoti na nikio rona turekora thiini wa dilemma ya uria tugwika tondu twina maroni thirikari ino ikiingira ya Kenya Kwanza yakorire maroni maiguru about 11 trillion but fortunately ni ndu wa policy na interventions ire ikore twigika ri taru ni ndu wa gukorwo turuite dollar from 165 to 129 ni tuhotete kuguithia roni rwitu by over 20% through that sheer one action tondu roni rwitu rukorwo dollar denominated kugu he maundu maingi muno president Ruto areka let him also be celebrated. Na kuria taragi kihingia ri twakimwira atigetie miaka iri koguo aramakirwo scorecard ya miaka 5 and 3 years he has 2 years he will Udoria mwega muno ndagitari Adrian arauga ri ni hari arauga atiriri mari na hit and misses uria tugicitaga na githungu uria ngugite haria kabere ati no turore tuone mamwe mega na tuone mangi marogoma na no wega kuikara tugicorrectaga thirikari ona no wega mungethaniro no tugaikara tukimaririkanagia no tondu tutigukite gu compare ri na ndiro ari twaje guthie direction ira twagirwo ni guthie ri kuri undu umwe ngoretwo ngithikiriria kaingi especially riria position iraria maugaga atiriri maundu maya masha ita kiundu giokire gikiuma handu gikigwa Kenya rimwe pa gugathie uguo makauga atiriri maundu maya ma housing turirikana wega muno ati agenda ya affordable housing actually yari agenda ya the former president wa kana wa bururi uyu President Uhuru Kenyatta no cio niguo horo ria wama na ni ajitie na gaka unit kindu 8,000
kiria thirikari ino yokire gwikari ni gukamokire nao magikira structures kana magitariria murutire wa project ino ikurutwo na njira ino ni gukuri andu makurengwo bia no arikana haria mbere andu matiarengagwo ni ngwiciria president William Ruto ngimurora rimwe nyonaga ari mundu otoria athurirwo na ni akiranire ciraniro nyingi mena athuri aeri me haha ri ni mundu very ambitious na nginya ona ku decide ati ni akuoya kindu ta affordable housing na nyitanirie na SHA oyanirie no ndungi na uge ciothe ni ikuran hamwe hau no gukorwo niho gathina kamwe gokire tondu maundu maya mothe ni mokire guthukia a Kenya undu materigirire no uma wa maundu maya ni ati cabinet iria yariho mbere ya president president William Ruto ona niyo ya recommendite maundu mamwe mama no cio niguo horo wa ma na ndagitari nioi ona kindu ta NHIF ni ya recommenditwo ni keherio ni tondu yari na mathina maingi muno na mamwe mamo no tukimoi no niguo tume hau ri tugithie na mbere ri turaria horo wa miaka 3 ya wathani wa William Ruto nginya hau twakinya na riri na miaka ingi iri itigarite ni hakwa ingiona atiriri all is not lost agienda kwiruta mutondo-ini uyu tondu inegene ni ringi na inegene rimwe ri ni inegene riria ngugite haria kabereri ritari objective inegene turia kunegena ni mundu ona angikunegenera muno ona kungikwa kwina music ndungigwa mundu angikunegenera muno no gikwa kuri ndukugaga uma mwega nduigwikaga no agarurire no ni umurorere wakwa ni ati ona communication onayo ni agirwo ni guka clear niguo mu Kenya wa kawaida ri akorwo akinyita mwauga uri murauga atia mwauga gikiri murauga atia tondu nginya hatukinyite kiria gitumite propaganda nyingi muno ikorwo ikihuthika na gukorwo andu magituika confused ni tondu aya nao matirahota gutariria muingi wega wa maundu maya makorito magika atia magika na wakiri ni arageria ngiuma hau njugi atiriri reke njuge kaundu kamwe tu andu aya mari thiini wa opposition no ndimorie ndinyihitie muno na ndina mahoya meritu kuri ona kuri aria mari thiini wa thirikari aidren inyu muri thiini wa opposition ri tatu nei alternatives mugatwira atiriri o niguo thina na tukwogo murou na inyu ara muri thiini wa thirikari no tumuhoe taru kuri project nyingi muno ciarugamire thiini wa Mount Kenya region na no nguhe example wa Weru Mau Road ino ehitukagira guku gwitu ikahitukira haria hitu marwa maundu macio ri thimu marahure niguo nake mukenya wa kawaida ri akarora akona ni kurekate kuri ndurekwo no heana example ege ya gwitu Nyeri kiwanja kia Rurengu na maundu mangi maigi ona andu akiambu mari na maona ari angi macio no maundu maria meri mangituma bururi uyu ukorwo githie na mbere mwega muno wairu na ihenya tundu he tundu ndeigwa haha gutheria na second tegiri yoka undu wa mbere house level yariho Uhuru akire nyumba ategutinya mundu igoti gutiri handu twarekanire Kenya Kwanza manifesto andu ni makariha igoti nake niki akire ngiri 8 na president William Ruto arakire ngiri 8 na makiria no waigua ndungi kandu kia hinya ndungi kia hinya gutiri mundu etikirire mundu ena mortgage yake ena nyumba gicagi acoke kia hinya na nikio tuga executive order number 1 aratira gituria alternative ngiugire wa mbere ya kere ne jevu gucokia ndenda kuga atiriri koguo iketutherie wa keri wakiri ne gwati ungithio muthi ukora farashi yako gutikiruta kiu ni maheni matheri tukugerera nawe ha Kenya tave ni oro riu ndikeria ndari kundu gwitwa Congasis president athire ku 2 years ago akiuga farfara ya kumba Congasis uthi kuria jogo uthi tangi bidi ni agoka 90 days kumiraunji era ni yugo Kenya ngima maheni muru muno andu makarakara kugo ni mahema that's not true na nero horo wa farigate tarichire kwati wakatatu oro akuigocari tiuru kuga uria ugiukite na capacity ndungio kama itamere ukiugaga wina miriro tondu wina PhD ni de very embarrassed gaigua de very embarrassed ithomo kienda kuhambu mundu ni mundu mari ogereire miakire ogereire ugathoma I prove you miakire ogereire ugathoma ikono athomire ndikiota gukuhamburi there is a problem ndugi gutisha ndu ndu agithomo ndikie gugite atiriri waweru wira uria wothe ndamenya nama twabangire tukiuga ikana ihenyai andu matanarakara wira ucio wothe budget irarengirwo ya development iratoro economic empowerment the offices ciothe cianene ciothe ciranengirwo mbeca cash nicio cirathi kuhakana kiuria ni giki kireria hindi the president and deputy kare ni agiukaga no kuririkana to hiru baru kou no makona atiri he mundu ni muhanyiririe muno ni Uhuru ni maari ndona ni ahiana hiru baru deputy ri atonya ni aka empowered kiri andu marenda ni gutuika empowered ti gwitwo haria kunengirwo mbeca cash uheagwo to hiru baru twaguthi gwika thina uri andu marauga ni atiriri personality niyo ina thina gwiro ndumwe auga ati hena hits na misses gutire uteithio mukenya uthikiririe wega tu nie iyo ni okothi yakwa ya kumwira uria kuhana hatiri undu gucenje ndu ariri personality ya president niwe kindu giothe niwe mwene wathi kumu advice akwa advice mucamani ukahingo koguo gutire undu gucenjia aja ni one time na ihenya kahora tucenjie maundu macio mothe ma bururi uyu nenda tutiri hena riri
na ũteti tondũ andũ nĩ moria mũno ũhoro wa ũteti na no mende tũrĩkĩrĩrie na hau na tũrĩkĩrĩrie na ndĩrakũndire nĩ ũrarĩ mũcemanio-inĩ wa president na andũ a Murang'a na ciara ciaku igĩrĩ cirarĩ igũrũ no ti hau tũrĩ na thaa ici cirĩ igũrũ no ti hau tũrĩ reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya president. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Ndagĩtarĩ Adrian, hau niho ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kaĩ gwacenjia ithuĩ tũkoretwo tũkĩrwo tũrĩ rũrĩrĩ entitled, ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa ũkabira, nĩ andũ amwe makuhĩrĩirie president. Andũ president angĩra mũtikanacokere mĩario ĩyo rĩngĩ na matige. Nĩkĩ president angekuithio mũrigo ta ũcio wa ũrĩa mĩario ĩrario. Ta rĩu thaa ici niĩ ndiraria haha. President no handũ angĩnjĩra ndiuge ũrĩa nguga thaa ici. Gĩtokwaria ngwaria. Na ũrĩa ũngĩtaguo Kenya nĩ makĩria 50 million. Koguo andũ nĩ mekwaria mĩario mĩingĩ. No president we mwene agĩrĩirwo nĩ kũjanjwo na mĩario yake we mwene. As an individual nĩ ũrathikĩrĩria akĩaria kũrĩa. Na nĩ ũraigua araria akauga atĩrĩrĩ ngoro yake ĩ thĩinĩ wa kĩrĩma to the core. Na nĩkĩo rĩrĩa atongoria a Murang'a mamwĩrire nĩ mekwenda maranĩrie na andũ ao nĩ amaheire gĩikaro, nĩ amaheire gĩathĩ mũthenya wa Friday. Atongoria magĩũka kũu, atongoria MPs, cabinet secretaries, board directors, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Mount Kenya Caucus kĩa atongoria. Over 200 leaders mahetwo wĩra, senior position in government. Koguo president rĩ maũndũ marĩa aroiga nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ is a unit na gũtirĩ mũndũ ũngĩambĩrĩria kũgayũkania andũ a gĩcigo gĩake atĩ inyuĩ mũrĩ a Mount Kenya athiĩ kũrĩa kũngĩ akauga nĩ andũ Mount Kenya na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ na arĩa maraigua thaa ici rĩ to andũ a gũkũ gĩkũyũ-inĩ rũiguagwo nĩ across the country na andũ aitũ mathiĩte mũhurunjũko. Twĩna andũ aitũ me Mombatha, twĩna andũ aitũ me Rokichogio, twĩna andũ aitũ me Roitoktok, everywhere in the country. Koguo tũtingĩambĩrĩria gwĩ segregate nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na nĩ mũndũ warutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake nĩ ũndũ wa mĩtugo yake. Koguo mũndũ ũcio nĩ bitter na mũndũ ũngĩrutĩtwo gĩtĩ-inĩ nĩ Dr. Bai onake no bitter. Koguo ndagĩkorwo objective nĩ ũndũ nĩ araigua hena kaũndũ gatathirwo rĩendaga. Njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa hĩndĩ ciothe nĩ ari ũhoro wa Karen ũhoro wa Wheelbarrow nĩ gwathia rĩrĩa president Ruto arĩ deputy president. Andũ matũrĩte mathiĩte kũu Karen mũcio wa deputy president. No rĩrĩa Rigathi aingĩrire kũu rĩ kwaharirwo Kaiaba ndũrĩ ona delegation yo nemo ũrĩ waigua yatwarĩtwo nĩ Rigathi Karen deputy president. No rĩu State House andũ a Murang'a maroka makaingĩra makiri na matiragirio kũingĩra makarĩa makanyua na president nĩ mũrĩmi wa ngũkũ akamera rĩu rĩ inukai na tũrĩ ici cia matu. No kũrĩ kaũndũ kanini tu ingĩenda kuongerera ũhoro wĩgiĩ ũkabira tondũ hau niho president akwaragia sorry nĩ ngũriganĩrwo hanini ngwĩciria tũraria na ihenya mũno. Akorwo harĩ mũndũ wathurirwo na akĩhana ta iguithia bũrũri ũyũ atĩ nĩ atũruta ũkombo-inĩ wa ũkabira nĩ William Ruto. Na twarie ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ tondũ mbere ĩyo andũ nĩ makoragwo na kĩũndũ gĩa kwĩra atĩ mũgĩkũyũ rĩ ndangĩthura mũndũ wa kabira ĩngĩ. Niĩ ndarĩ wa Azimio koguo niona ndiamathurire. Na rĩrĩa andũ aitũ mathire othe na kura ciao ciothe magĩthiĩ makĩhũrĩra William Ruto nĩ tũhanĩta twehonokia kĩũndũ-inĩ twatũrĩte tũhakĩtwo ndoro nĩ andũ angĩ kwĩrwo tũtingĩthura mũndũ ũngĩ. No rĩu harĩ na thĩna wa werũ reke ngwĩre rĩu o thĩna ũyũ twaumĩte rĩ ndoro ĩno rĩ nĩyo tũracokio nĩ mũndũ kĩũmbe. Na ngwĩre ũndũ ũrĩa mũritũ mũno tũgũkorwo naguo ta rũrĩrĩ kana andũ a Mount Kenya kuma ha gũthiĩ na mbere rĩ nĩ kũgeria rĩu ningĩ kũiguithia yani ona ndũngĩ understand siasa cia Kenya nĩ very interesting. Rĩu ningĩ twacokio hangĩ hakũforcwo to prove kũrĩ the rest of Kenya atĩ tũtirie yendi. Koguo o kĩũndũ gĩkĩ ahanĩte ta hũrana nakĩo rĩ ningĩ nĩ twacoka na tũracokio nĩ andũ maita merĩ o ũrĩa ngugĩte aya na aya. Andũ aya marĩ thĩinĩ wa thirikari maratũcokia tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ kũrakinyĩte atĩ nginya andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari mũndũ wĩikarire gĩta gĩa cabinet secretary kaũndũ gake kari akauga atĩ nĩ andũ a Nyĩrĩ na Murang'a nwanyita ũguo nĩ kuga atĩa nĩ ithuĩ raingĩrĩra ta community. Na waya nao marĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ hingo ciothe kaũndũ gake kari
watu yangu ya mlima andu akirima anga ithue ona rurire rwitu please tuspei drama eno tondu ndirateithia Wanjiku na ndaje kwirwo twike ati na ihenya muno ni ndona mundu hena idea haya ya guturuta hare turariria ngona he thimu hihi ya roka tu message kuga turambaye na wedi no Leka focus ya atiriri no je kindu kiega kigura gwathire narrative githondekwo narrative ithondekagwo and is very good in narratives the president kaundu egugia kiugaga ti mundu ungi urauga aturi athiukite guku mena andu makauga wale watu wa kabira we mwene ngwiciria kaundu ko kana fail the more araririe Kenya othe aranyitana turathi kamba-ini turathi kwa baruya turathi gwigithi arona narrative ne fail nikirona aramecokera. It was a narrative instituted na iratindika on the president. Narrative ingi yari hoka fere haria ne ati Rigathi wa Gachagua ni anyitani agithia gicina indo cia kisia mugikuyu. Narrative yo iragwo flat. Ni tu narrative turakirietwo agaikirio agathiuruka kau ni karaferire nikirona arecokerire. Ni njugi atiriri kaundu kana ihenya muno. Ni ati na no nyende njire ni twaragi hatu kwaje ni kwega. I want to promise you. No na doce mwatwara kuri amount Kenya. Mukamoinire ugo mukamahe bia. Ni mugugo maragutha wa njugu. 95%. Oh the me one time umenya ti kuhenya munene wathiri atiriri kengwire Rigathi makimwira atiriri ibikigire ne guthira niguo wikigire cia thira hari bakimira rating yoka ikiuma 47% ara mathurite president yoka 15% wituka atiriri munene tuthi Mount Kenya kwani nitaenda arucio rekethire makore mathie yoka 10 million per constituency ri becio cigitumika ku rating ya cokari ikiuma 15 yoka 9 wituka ihi we munene ri no thire wika reke tuthi economic empowerment another 1 billion irathira munene na metira amiratiri riu mureke nyume guku thie gethe western kura na Runyanza so reke tutie kuhenani ha maundu macio mothe marario wa horo wamo ndoka njuge atiri na ihenya muno abotige ari muno haya gori na second igire njuge atiri wega kwaria please nine kwenda kwira atiri na twathana gitio kinene muno ni gitagwo mbae na nie ndeka kaundu kamwe introduction dauma ku deliver one plan dathie ku deliver one time and my heart everything is there adona mamutumire matina mwira atiriri wa weru Justina Triha matina mwira atiriri wa weru reke Justina Trihe matina mwira kaundu atiriri yona ni ndetekera Justina Trihe ona Adrian wa weru matina muria mamuria atiriri adona mahuragira thimo ndane na marwari adona mahuragira thimo njoke rekia ndenda kwira andu itu atiriri andu aitu rais ni agwire politics tondu mukurage kiuria gia siasa rais ri amenyaga ati siasa cia tene tribalism arona itirathi na mbere maundu maria mena bata andu aitu reke ndimurorere atiriri ciana cia nyitiri na wira na mundu uria ukamwira ati kuma 3 million iria ikoragwo ati andu mandikitwo tuhuthire 24 million uria ukamwira solution uria ciana cia nyikagia wira uria ukendia produce yaku uria ukugia bia ucio ni wina make sense no andu angi a one time kana two time gutiri undu maramwira tondu rio turaria cia Rigathi na Ruto weri irakuhusuke kiria kirakuhusu ni kiria ke muhuko waku wicirie muno bae njikarire maguru tondu ndirerwo atiriri turikie oga tugothe second igiri reke turikie tutikoe second igiri ni tondu waku tondu we nduroya second igiri ajenare second igiri oya idari turi orera reke twike atiriri tondu ni mwangenia na mwakenia mwiroreri ri tugega panel gaka uguo kariri tikiumia giki twerekeire kiria kingiri tugacoke githe tiguo ndagitari Mbae Kathi ndagitari Adrian na Justin Wamae ngatho cia mwanya nigwitikira kugemia tabarira ya kiriri hwaini wa muthe na muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya tucemania kiumia twerekeire ngatho cia mwanya handu-ini ha ari othe twanyitanira nao ukurehera umemereke uyu mwena uyu wa studio tugitongurwo ni Karo Maina mwena uyu ungi ni Elijah Maige prefect wa YouTube TikTok na nenda ciothe ciokinyanirie cia Inoro TV muthenya wa muthe auma Kabura wa Chege yana hwaini mwega njitagwo wa weru wa Nyambura.